Two wrongs cannot make a right. Hana ũramwĩra ma, no ndũramwĩra ma in the right platform, my darling. Akĩrĩa anĩkirwo kĩnembe gĩake gĩakĩanĩkirwo haha Na nĩ nĩ mũthuri tuonire, ũcio. thikĩrĩria sweetheart, nĩ tuonire na nĩ twaiguire. But you see, ndigwĩciria ĩno nĩyo njĩra right ya kũmũ address. Step Piga Kiswahili juu uko hapa kwa guest. Na, no, Naongelea watu wako comment section. Hapa si acaria wa Karura aria kĩrĩa ũrenda kwaria. Naomba tu Aria kĩrĩa ũrenda kwaria. Kiswahili kindly. Sawa sawa, wacha nizungumze Kiswahili tafadhali tu. Akigithaiga, please tu, for the sake of peace ya Hana, amefanya mistake mingi sana in life. Hafai peace. There is no peace for the wicked. Hafai peace. No Hapana, peace. sweetheart. She does not deserve any peace, Wakarura. Wakarura, Hannah Benta deserves The no truth is- peace. There is no peace for the wicked. There is no peace for the wicked. Yathi akami. Ona ithuĩ twĩna aciari tũtingĩra mami metwo maraya gũkũ. Mama ya Hana ni mama yetu. Etirwo maraya nĩ mũgĩthi ũcio mbere ya watu kama mjinga. Huyo mkisi. Alafu sasa tuna step mother. Ona ti mũthuri nĩ step mother. Ũrĩa ũmwĩtaga mũkĩgu. Augaga huyo Hana mjinga ajue niliolewa. Anethi akamena ku. Ehe, poa. Wamaliza pombe? Tatwalilia Ah, hebu hakuna weka tu- kushukisha nini au tushukishi. Kama unadhani unakuja kutushukisha ngoma, Mimi sijamalizana na huyu. sitakushukisha. Huyu aliambiwa kona kaswende huyu. You wait for me. Aya. Ah, eh, no amũcambe inyuĩ. No niĩ ngũmwĩra ma andakarĩre amĩe enda kũmĩa. No nĩ nyone Haya, haya tupige tot kwanza alafu niongee. Twende naro ongea. Hujapiga tot, mimi sijakuona na pombe. Ndirĩ nĩrakũrĩra. We tuambie maneno yako Chris. Rĩu ĩ Gĩthaiga ĩ. Yes. Nomenya nĩ ngwara nomenya nĩ ngwaragĩria na ngũkwarĩria rũthiomi rũna ndikwaria gĩthweri niĩ ngwaria gĩkũyũ. Aria kĩrĩa ũraria aria. Tũrakũigua ũguo ũmũthĩ tũramwĩtĩra. Ndũkangũme, ndũkangũme, kwaria tũraria. Ĩka ũguo ĩ. Tondũ nĩ watua matua maku na wauga ũrĩa kũhana ĩ. Reke aikare na matua make nawe ũikare na matua maku ũhoro ũcio tigane naguo. Cai no nginya tũnyue ithuĩ tũrĩ andũ a cai. This is a home of tea. Are you coming to stop tea? Are you telling us to stop drinking tea in the home of Njarĩria tea? gĩkũyũ, njarĩria Ũratwĩra gĩkũyũ. tũtige ũratwĩra tũtige kũnyua cai hoteli-inĩ? Cai nĩ ũkũnyua na ndũrĩ na thĩna. Tũkũnyua wega mũno. Twĩ nĩ sister yaku na nĩ tũramũtetera tondũ nĩ sister yaku. Ona wewe my brother, ona wewe ndaikaria nawe my Ĩĩ. brother. Na ũyũ nĩ Ũrarĩragĩra hoteli haha. wa cai, ĩtiguo? Ũrarĩragĩra haha. Rĩu rĩ, ũratwĩra tũtige kũnyua cai? Unaona hapa? Hapa Ũratwĩra ndio tũtige kũnyua cai, tiga na kũrĩra. ndũkangũme Ũratwĩra niĩ. haha na Ndĩrenda gũkwĩra tũkarĩkia. ma, tigana na cai, Chris, ndĩrakwĩra ũratwĩra ma. atĩa ta twĩre? Ũratwĩra tũtige kũnyua cai? Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Eh. Ũguo wauga nĩ mawoni maku. Na No ithuĩ maitũ, tũrĩ na ĩĩ, maitũ. na maitũ. No ithuĩ tũrĩ o Nĩwe no nyũmba. kawe ti maku, no ti maku, no ithuĩ no nginya tware. No nĩ ũnjĩraga atĩrĩrĩ, tũrĩhũraga tũgĩcokagia nyũmba. Ĩra Hau ngũre hangĩ kanji. ndũkangũithie we, hau hangĩ hatigara nĩ ha nyũmba. No gũtirĩ mũndũ ũrakũgũithia. Waigua? Hau hangĩ hatigara nĩ ha nyũmba. Tũraria Gĩkũyũ, tũtiraria Gĩthweri. Tũraria Gĩkũyũ. Ĩĩ, nĩguo Na nĩ tũraria haha, Gĩthweri. unajua mami Chris nĩ haha twarumirwo. Twamũtetagĩra o haha. Ona niĩ Koguo tĩi nĩndarumirwo. gũtwĩra atĩrĩrĩ, atĩ tũtige Rĩu kwarĩria ĩ. haha. Rĩu ĩ, Kinembe kĩarehirwo haha nĩtũkũnyua. nĩ ithuĩ twarĩire kinembe twekagwa pa ona ndiamenyaga no ahote gwĩka ũguo ni. Nĩ haha Ngũrie kinembe atĩrĩrĩ. gĩokire. Ngũrie atĩrĩrĩ No Gĩthaiga. ta ũrĩa mini woi yokire tũkĩnyua cai waku ha. Nĩ wanjarĩirie nyũmba. Tũtiarĩire ni tũtiaranĩirie inbox twanyuire haha. Thutha wa thingira niĩ tũtiaririe nawe We niĩ. rĩ, threesome rĩ, mocaraiba rĩ, twanyuire haha cai. Koguo rĩ, mũndũ ndagecirie nĩ akũgeria gũ stop cai wa mũndũ. Tondũ ona waku tũnyuagĩra ha haha. Threesome twanyuire haha. Ũgĩikio ciara itina twanyuire haha. Ũgĩkwo atĩa ũrĩa ũngĩ wetagwo ũrĩa mũithĩramu ũrĩa warĩ na buibui twanyuire haha. Sara Rũciũ ũrĩa etagwo etagwo dada Sara kana etagwo atĩa nũ endaga anga Sara Tigana maũndũ ma twanyuire o tene. haha. Gĩthaiga. Reki tũririkanie ngũririkanie nĩgetha ũririkane twanyuire o haha. Rĩu twĩke atĩa? Koguo Twende ona twende ũyũ wa kũhurunjana. mũthuri ũyũ witũ tondũ tũmũĩ ithuothe tũkwarĩria ha haha. Tũhurunjane rĩu. Gũtirĩ kũhurunjana tũrarĩnia we kaĩ twakũhurunjire itũ twakwĩrire ma Wakĩrĩkia tũtigĩcoke mũciĩ twarie. Tũtirĩkĩtie nĩ hĩndĩ Onao tũrathiĩ. metanaga onao metanaga onao metanaga makaria na Gũtirĩ kũu. kĩa mũciĩ tũraranĩria haha ciaku twanyuire haha ũgĩikio ciara rĩ tũtiaririe haha. Warĩ ho ngĩikio. Gĩtikwĩra twerirwo. Haya nĩguo Ndiũĩ ndĩrakũria nĩ cai atĩrĩrĩ. twanyuaga ona thaa ici itakĩũĩ Nĩguo mahana no kwaria. nĩguo ndĩrakũria atĩrĩrĩ Gĩthaiga. Rĩu Gũtirĩ cai rĩu ithuĩ tũratiga Chris. Hakuna chai tunazima. Hakuna chai munazima. Ya, na nĩ nĩguo ũramenya ndĩrakũria we atĩrĩrĩ. nĩ ũramenya wega by now. Nĩguo nĩrarega By now ndĩramenya nĩ ũguo. njũĩ wega gũtirĩ kĩndũ ngũkoria. Ona nĩ Nĩguo hĩndĩ rĩu ndĩrakũria. ngwakania wega tondũ rĩrĩ angĩkorwo mũtirĩ tũmwĩre ma nĩ hĩndĩ tũkũmwĩra ma na ndĩrenda Wakĩmwĩra. macingo mathaa mwambate haha mũmwĩre tũrehete ciana citũ na thĩna mũretĩkĩra mwana wanyu atwarwo kwĩ gĩthii gĩkĩganu gĩkaga gĩkaruma Ona nginya ithuĩ nyina gũkũ tũkĩmwĩrĩte. Na mwĩ haha mũtingĩmwĩra ma atĩ tondũ mũtirenda aconoke na acambe nyina wa hana arĩ haha etwo maraya arĩ haha nĩ ithuĩ twahanaga ta tũramũtetera tũconokete mũno hana ũyũ ena ihu rĩa mĩeri 9 mũthuri ũcio amwĩrire haha mbere ya andũ andũ hakuhĩ 8,000 ukizaa kufe kufa ukizaa huyo mtoto mbele ya watu wewe But uko you hapo have played unaniambia ati tusimwambie ako na ujinga. Githaiga, no, what I'm saying, you have played Ako your na part. You ujinga. have said it. But you I have have played your not. part. I have not yet. Not yet. Haujamaliza? Eh, ile siku nilikuwaga wakili sikukuona hapo. Unajua hiyo ndio kitu kingine, mnajifanya wakili saa hizi. Ile siku tulikuwa na Boscan, tukikanyaga Samir, wewe sikia ukanyaga Samir. It's me, Githaiga, it's si lazima Mwiti, nikanyage it's mtu ndio Boscan, make it's point. Kioi. It is us who stood with this girl. So let us talk, please. Chris, sikusikia ukiambia Samir wewe unafanya vibaya kuanika kinembe Hana. Sikusikia ile siku Hana alilia hapa. Sikusikia ukisema Samir unafanya vibaya kuanika Hana. You never did that. But now you think it is wrong because Hana ndio anaambiwa you are doing wrong. But that time when it mattered most, when we had to stand with this girl, even she had to parade her mother, akatukana mpaka na akina Cindy huku kwote, akiambiwa mama mjinga, hamukusimama na Hana, hata hamukuongea, Okay. mulinyamaza. Okay, sawa She is Githaiga, your let me sister talk. but Wacha mulinyamaza. niongee basi. Now let Let me us wacha tell her niongee. that whatever you continuously continue to do, it's embarrassing us. Period. Githaiga, Githaiga, let me Tumwambie talk. ukweli. Githaiga, let me talk. Githaiga, let me talk. Let me talk, eh? So it's a good point venye umesema mliongea hapa. Si kila mtu atakuja kuongea hapa. Some of us we are doing a lot behind the back. Uliambia Cindy Hata asitukane wacha mama ya Hana. nimalize. Wacha nimalize. Wacha Uliambia nimalize. Samira asitukane mama ya Hana. But Wacha somehow you nimalize. think Do you, now do you it know is whether wrong for do us you to know tell whether I Hana the make truth. do you know whether I make calls? Do you know whether I made You calls? probably made calls, but you never stood. Now continue Bro, making calls. Bro, I did what I did, you do what you do, and Yes. we meet somewhere and we decide the way forward. You do your part, and you have done your part. You have spoken your mind. No, I have I've not done spoken my my mind part. behind the I have tent. not done my part. That day nilidefend Hujamaliza? yeye for nilidefend yeye for more than 3 hours. I've only spoken for 30 minutes. You are here telling me nishuke. Wewe uli make calls, continue now make calls. Tell Samir that the stepmother afai kuaibisha mtoto hivyo because that is wrong. Now make calls. Now us, let us talk because us we don't know how to make calls. We talk. You see Wakarura Wanyoto, and she's a woman I respect a lot, telling me this is not the best platform. But it is here Kinembe ilikuja. It is me. Nilikaa hapa nikatukana Samir mpaka na mzazi wake akanitukana na ukimwi, nikakanyaga Samir vizuri mpaka sister ya Samir akanipigia akaniambia, Samir asaidiangi watu wa kwao. It's me who came here and spoke, so let me speak now that Githaiga, It's niko na okay. niko na network saa hii. Githaiga, It's okay. ile Ngoja kitu mimi naweza ngoja kwamba ngoja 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 nani chicha. It's okay. sawa Now sawa. do your part then Githaiga. Yes, good, good. Yeah, let me do that because this is my sister and it's not like I hate her. I don't hate her. Haya, Makosa kwa nani makosa? Sababu nikitetea Hana iko sawa, but nikimkanyaga ni makosa. Mimi sijakataza mtu kutumia mtu pesa, watumiane tu pesa, mimi sijakataa. Can you let us have the udaku then? We are just having udaku. We have to. We have to have the udaku. We have to talk these things so. Mimi sijakataza wapendane hata wakitaka hata nimemwambia ende threesome akitaka tena. Mimi hapo sijakataa, but you have to talk this thing. Huku ni kwa chai. Kithaika I don't know uko why people are sawa. coming Kithaika. to stop us from Kithaika. having tea. Uko sawa, wewe endelea kufundisha huyu msichana apate akili. You are doing the right thing. You Anaibisha are the watu. real person. You are the real Yes, na hawa friend. ni You are the real wakora. brother. Wanasema ati ni marafiki zake na hawezi mwambia ukweli. Wanataka tu ajaibisha, aibishe mama yake. Ah, What wako is na this? njaa, wanataka kukula, wako na tumbo ya kukula, ni wezi. Ni wakora tu. Wanafunika makoza. You are Na, doing the nani right thing. mwizi? Endelea tena, Wewe, mtu usinitusu asikuzime. We are Huyu waiting mtu usinitusu kwa hapa. platform aliambia ya mama ya Githaiga. Hana, aliambia Hana, wewe ni mtoto ya malaya. Mama ya Hana akaitwa malaya hapa, tukakanyaga Samir. Akaambia Hana ukufe ukizaa. Boscan akakanyaga Samir. Akaambia Hana vitu mbaya, akaleta kinembe yake, akasema Hana ananyonganga na wazee wa Amerika wengine, akamwaibisha. Hiyo siku tukitetea Hana, tukikanyaga Samir, kwani yeye mkukuja kutuambia tuache udaku? Saizi mnakuja kutuambia tuambie Hana we ni mjinga. Lazima tumwambie we ni mjinga, because actually now we have a newborn. Saizi kuna Mpaka mtoto amejipea anahusika. jina yenye inaitwa Mbilikimo Mkora. Mama ya mtoto wake anaitwa Mkora Mbilikimo Mkora. Sarah Cohen, Cohen, Cohen. Yaani kazi yake ni utanitumia Pampers, pesa pesa pesa, yaani yake ni pesa, ni kama alizaa kitega uchumi. Ai, amtaki niseme. Akiwa star, star huwezi enda ukafuatana na mwanaume mwenye anatusi mzazi wako kupatia pesa. Star anakaanga kama star, hiyo si usta. Aulize masta wengine venye wanakaanga kitega uchumi, ati Pampers sele. Githaiga, Githaiga. Eh, yes. I remember vividly like yesterday wakati tunakanyaga Samir hapa. Chris, umenipandisha ni sawa, lakini sitakutetea. Wacha kama ni wakati wa kanyaga ana akanyagwe vile inatakikana. Kitu ya kwanza, mimi kama mimi ambaye ni mtoto wa Samir vile aliniita, mnajuaga mimi naitwa mtoto wa malaya, kwa sababu Samir yeye kwake kila mtu ni mtoto wa malaya. Juzi alitukana the same thing. Sasa huyu ana Benta, we understand kwamba baba ya huyu mtoto ako Amerika. Mimi Githaiga nataka nielewe huyu mtoto si wa Rumuruti, huyu ni mtoto wa Amerika. Ingekuwa amezaliwa na mtu kama wao kina wao watu wa Kenya, hangesema my dad, mimi sikukuwa na baba, lakini kwa sababu huyu mtu ako Amerika, ndio sababu anasema me growing as, unaelewa, me growing as sijui bila baba. Ingekuwa Githaiga ni wewe ama ingekuwa ni tuseme nani hapo Kenya ambaye yuko kina Nitumie kama Chris example. Najua mimi ndio tumie kama chicha kama example, unaelewa? Akungeandikwa paragraph kubwa vile liko just because kuna passport nyekundu. Tusemeni ukweli, ndio tutakubali mama zetu wadhalilishwe, waitwe malaya, waitwe maneno hakuna, just because I gave birth to you my friend, With I will you. cancel you. Mpaka Yes. mpaka mama yangu waitangwe malaya, Yes, mpaka itangwe malaya, it's okay. marafiki zake zote wakaitwa malaya. Na the same same Anna, Anna, I love you so much. Lakini the same same Anna, I remember you telling us kwamba huyu mtoto sio wa Samiri, mtoto ni wa Mgiriama, sijui Mtaita. Huyu Mtaita kwa sababu yuko Kenya amekuwa hakuna kitu. Juzi nilisema pale, mtoto mama ndo anajuaga baba. Unaelewa? Na unaona, unajua kitu kimoja, mtoto anaweza, kwa sababu tunajua Samir, huyo mtoto anaweza fanana na Samir kwa sababu sisi tunajua Samir, but ukuja ukute mtoto hata ni wa Nyalgunga ama ukute ni wa James Orengo. Anna is not stupid. Anna anatega uchumi which is allowed. Agĩkũyũ mũrĩ kuo thai thai thayu thayu thaitha Hau nĩ thayu yakorwo hau nĩ nĩ mbia ma rĩa biũ hau nĩ ma hau nĩ ma hau shu. Aye, akorwo nĩ Na mbia wale, hau. unajua Raf, mimi niko na shida hii, naambia Thank yeye you. usiitikie mtu alikwambia ukufe ukizaa. Mtu aliitikia ufanye, na mimi akaniambia Githaiga, kama mtu ni wa baba, nikamwambia ni sawa, na baba ya mtu ni baba ya mtu na ni sawa, and I cannot do anything about it. Si mko parent nje, you protect your baby asipate trollings za TikTok. Hapana, they have to ask. It's about them. It concerns them. Babe, you're exposing your baby for money. Githaiga, I've co-parented with my exes. Unanipata? But I don't come here ukuje hapa kwa social media kuja ku verify kwamba yes tume co-parent. This is kiki ambayo ambao wazitakikani. Wangekuwa ni watu wazima Hata Hey, hizi story protect mtoto. zingetoka. Unaelewa? Hey. Hii ni kwa sababu wanataka Ana, kuwa anapostiwa pale. na Alafu stepmother. Stepmother oh yes. mwenyewe aliambia Hana juzi, you have nothing compared to my father. The stepmother last week alikuwa anakanyaga Hana, this week anapost mtoto wa Hana. Hana anawapigia simu anawaambia, ambia huyo mama watu wanaleta shida TikTok, ati asimpost, anampost tena kumwonyesha surely. Na ni sister yetu, tusimwambie ukweli. Ah, lazima tumwambie. We Joffrey ameangusha Jontes. Jontes ni Joffrey anawaangusha. Sijui kwa nini anawaangusha. Joffrey is a moderator how here somehow. I don't know how. But he's following everybody. Ni Joffrey comedian. Anaangusha watu. Acha nimpandishe. Sema mukikucha hapa kujifanya watu wa maana ni mimi Getego, wacha niwaambie, mimi ndio nimewa drop na hiyo nawaambia automatic, nimewa drop because nonsense. Keep mouth off kwanza. Ongea ongea Ah, Joffrey. Wacha nikwambie Getega, ni vile uonange kabisa auonange hata guest by the way, hiyo ndio kitu nimekugundua. Sikuwa anaangalia juu sikuwa nataka hawa watu wa No, mimi kuninyamazisha. nafanyanga hivyo automatic ndio uweze kuona. Hiyo ndio Joffrey. Mi nimewaangusha wote because wana wamenyama. Alo, mnanisikianga au mnanisikianga? Kitego, wacha nikwambie next of the point. Kabla hujaanza, mi ndio mwenyewe nimeanza kuwabuli jana because nimeona drama zao. Mnacheza na wao but they are not good. Ni vimama vingine, ukiona mtu amesaliwa mfupi juu ako na maneno mengi mafupi. Visombi jana nimevichokora nikaona kabisa hao watu wanakuletea hapa. Kwanza ulikuwa umepandisha mama kuku, mama kuku wa Belgium, hiyo ni chokora. Si mimi nilimpandisha, ni Wa moderators. guest. Hata simjui na mama kuku ni nani. Wewe unapandishanga tu masombi matakataka zote. Ah, moderators ndio wanapandisha. Unaona kama saizi wanapandisha Na si mimi mimi. ona vile na mblock na kudisconnect. Thank you TikTok. Ako na mtu na mimi niko na mtu, we respect each other. Dinywa, you are being stupid, you are very being stupid. Hauko na ile standard yako. Mtoto yako stepmother anakutukana na kuambia we ni mjinga, una kitu, anakwambia we ni mwenda wazimu. Stepmother ameolewa juzi, anakuja na kutukana na hiyo lipstick yake mbaya, alafu anakuja na kupostia mtoto wako, and you are there commenting baby K looking good. You are stupid, mjinga wa mwisho. We ni mjinga wa mwisho. Kwa hiyo for that, because what you should do is, mtoto wako si wako na Gilo, ni wako na Samir. Lea mtoto wako na Samir. Samir, this is a innocent baby, mprotect. Unataka tena ingia kwa hii drama? Una venye Merilinda na protecting wake, why can't you protect yours? You are a mother. A mother's instinct is to protect the baby come what may, lakini wewe unataka kuprotect the pocket. Here your defense lines. Utanibaia pampers, utanibaia na si kubaiwa pampers, unataka kulipiwa rent Kilimani, Kileleshwa, uonyesha mama wa TikTok hawaishi maisha, wewe ndio unaishi maisha, na ni maisha ya kuwekwa na mwanaume mjinga ambaye anakuanikia mpaka mtoto, and then that's what you want to come and prove. I know you, me I know you. Hakuna ati mtoto umekata, umekosa pampers ya mtoto. Hana, we know you. Unakaanga hapo ukiomba na mimi, we beg here for a whole night. Getaiga naweza ongea kitu. Hakuna pampers ya mtoto na protect. You are protecting Getaiga, your wacha house, your rent, your what, just to prove to people. Nataka wacha niwaambie because mimi vitu mingi hamjui, zingine ni kidogo zingine waongezea. Anapenda ni manipulation, sijui hizo vitu, sijui mtu wa kukoni watu. Huyo mwanamke ni mwizi, nishamgundua Ah, huyo ni mkora. Nimekubali. because mimi akina mili, me, Pretty Woman akina sijui Snow White walikuwa wananiambia Geoffrey, tuma pesa kwa hii namba. Nikienda kutuma inatoka jina Anpenta. Huyo msichana, huyo msichana hatukumtuma, tumusapoti kudinywa, tumusapoti kushika mimba, tumulelea mtoto tena. Motherfucking kama kamjanja kama kasetani ibilisi tukusapoti mpaka uinue miguu juu ukiserekea serikali ya Dubai. Samiri wewe ndo umutinye tena umutie mimba ingine si hataki. Hata na support Samir sasa. Ai. Aendelee kuwaibisha tu, amwaibishe tu. Amwaibishe Sawa mpaka tu. Amwaibishe tu. yake. Eh, amwaibishe tu hata anike kuuma ikitaka sasa. Mbilikimo ni kamwizi. Naye aoni. Aka mbilikimo ni kamwizi. Alafu na wacha nikwambie kusema ukweli. I'm so sorry to say that. Frank, umeshikana na aka mbilikimo. I will bully you until miguu yako irudi fupi. I say sorry, but ukishikana na huyo nitakubully mpaka miguu ikuwe fupi. Mark my words. Frank hana maneno. Ah, nimesema tusi cha mtusi but nimemwambia already. Akuwe hiyo on the process. Lakini vizuri tuambie ukweli Geoffrey, kuambie ukweli. Hii ni kuaibishwa ama si kuaibishwa? Geoffrey, mtu anaweza hata kuwe mama, mama yako anaweza itwa malaya, alafu unakuja kutuambia I choose my Alafu peace. kabisa narudia huyo chali seriously. Hata kama Ati mtoto niko na wangu. Wacha akanyagwe kuongea ukweli. Mimi kuongea ukweli hiyo nayo ni aibu. Hiyo si hata kuna mama wengi sana wana hata wanauza njugu na wanalea watoto wao bora dignity. Bora dignity. Wanalea watoto na dignity. Hii mambo ya mama yako anatukanwa mpaka malaya, we mwenyewe unaambiwa ati ukufe ukizaa, alafu unakuja hapa kutuambia you know he's the father to my kid. Enda uka mea umbwa wewe. Anapatia bibi picha post. Kwanza wako kasichana kabaya kabaya kabaya, kanakaa chura, kanakaa ostrich, kanakuja kanasema ati mimi ndio nitapost Wacha mtoto. nikwambie, tuambie Samiri I'm so sorry. Samiri kama uko hapa tuma guest Pole Samir, pole. Lea mtoto yako na Mimi vile na kama koi. tulikuwa- Kwanza sisi uko na bibi, lea, chukua threesome, dinya wote, kuja Kila watukane mtu. ukitaka. Pole. On behalf of Samiri me. waambie. Pole. Moderator Nataka kuuliza Samiri swali, hapo Githaiga, nataka kuuliza swali moja. Now that huyu mtoto hajafikisha na miezi 6, si ndio? Hata Na 3 nne. Yeah, 4 sawa. In the events i happen kwamba anabenta because anabenta ni muthaka, ni mtu ni mrembo, si One ndio? mundu angiona mundu uria Eh, akipata angiona mtu akipata bwana ama akaheshimu. akipata mtu Yes, akiheshimu bwana anaibika, by now anaibika, I'm telling you, Yeah, akipata anaibika. mtu wa Akiona maana. hizi drama anaibika, huyu ndio Ndio nao. na apate mtu Wako wa na maana baby, wako because na drama na baby daddy TikTok. Yes, nauliza tu Na miezi apate mtu wa 3. maana kwa ground. Manake I'm telling you the truth na watu wanasema Kuna ni nachukia mjinga. Samir. Unaelewa? Ni mjinga. Apate mtu wa maana. Itakuwa bado tu atakuwa akituambia oh baby daddy, baby daddy. Na sisi tunajua Na, na, na baby wacha daddy niwaambie kitu. anamtukana kama ghasia. Githaiga, acha nikwambie kitu. Anamwaibisha. Githaiga. Anamuona kama mafi. Yes, Githaiga, acha Sitana nikwambie anamuona kitu. kama mafi. Githaiga, if I were Anabenta today, I would have denied that kid from the word go. Niseme si wa Samir. We would Ama have, ama hata akiwa wa Samir wapangane, si ni baba ya mtoto, Wapangane huko wapangane chini. privately, wasikuje kuambiana online. Nilimwambia mkileta hii mtoto online na hii drama itakuwa drama. Ona Na mimi drama kuuliza aje? imetokea. Kwani kwa ground hiyo Anabenta anakaa aje? Pia tulikutia mimba online, lazima mtoto akuwe online. Lazima tubully huyu mpaka mtoto. Hai, hamwezi shika Sawa. mimba online. Sasa nimwambia- Ambia, mutanichukia. Yeye ndio mrefu. Eh, itabidi. Tulipatia mimba online, tukawalelea online, lazima tuwabully online, lazima mukubali, lazima mukufie TikTok.